ata wa Ngai. Moyo wa nyoni ĩrĩa yuaga
ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambere cokio rutane mwairwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka uguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbeire kunio nginya ikumire. Inoni Theophilus TV Murata wa Ngai. Yesu ageuka indi gakoro wega wa mwathani unyingire hinya na usaba na umiriri nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai kihuruko kiega kiri matu-ini ino ndiri mwago kana uruko turia kunyarirwo ni athamaki a thi tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai. Oginya sikaro sitwinyariro nayo mere itwinyariro muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tari Ngai. Anabi atheru ni marathi
gataro-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githire mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mwathani gwathadika otwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ.
muno muno nikujiuliara uragacwo urokugio ndeire kwendete muhonokia Jesu witũ ndiagakana mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Rũcinĩ rũrũ Jesu nĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa na akamĩmenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ twarahũrwo na twehokerwo mahinda maya nĩ Ngai arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kwao rũcinĩ na arĩa kwao nĩ mũthenya. Ngai witũ amũrathime. Twarahũrwo nĩgetha tũgoce Ngai, tũkumie Ngai, twambararie Ngai ona tũnenehie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩkĩo tũkũnyuĩra maĩ marĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kana mathaithana-inĩ ma rũcinĩ na ũririkane nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia na ũmũthĩ nĩ tũkũrĩhutia hanini ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia kana ũrĩa Ngai egũtũhotithia na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũtongoria tũtikoragwo na mbara. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ mũthuri mũrathime, wĩ mũtumia mũrathime, wĩ mwanake mũrathime,
na wĩ mũirĩtu mũrathime na wĩ mwana mũrathime, na nĩ harĩ na wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ mathaithana-inĩ maitũ ma rũcinĩ nĩ kwenda tũrũgame na kiugo gĩthĩinĩ wa Isaia 22. Isaia 22 mũraini wa 17. Na twakinya hau ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai, na rekei twĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwenda twambe tũthome tũgĩcoka kũingĩra mahoya-inĩ, na twĩhoke Ngai mũno. Gũikarĩte o haha thĩ ngĩciria ũhoro wa Jehova Jireh, na ngĩthikĩrĩria nyĩmbo, na kiugo gĩkĩ Ngai akĩnjarĩria nakĩo nĩ kiugo kĩega, onawe akwarĩrie nakĩo, na mũgambo ũrĩa ndĩraigua nĩ wega gũkũgaĩra na nĩ wega gũkũiguithia. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Isaia 22 verse 17, ngwambĩrĩria na kiugo nĩguo ndakwĩra tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, nĩwe mwanake, mũirĩtu, mũtumia mũthuri, ona mwana mũnyinyi. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Hinya waku ndũngĩkĩra wa Jehova. Nĩtũmenyete hinya witũ ndũngĩkĩra hinya wa guoko kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamũraini ka 18, ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu ta ũrĩ rĩage. We mũndũ ũyũ, hau nĩho ndĩrenda tũnyite, we mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra, na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nĩcio igakorwo irĩ. Nĩ maita maigana atĩa twanaconorithia Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya wa mwĩrĩ? Nĩ maita maigana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ twanaconorithia mwene ũhoti nĩ tondũ wa indo iria atũrathimĩte nacio? Nĩ maita maigana atĩa twanagĩra Ngai gĩtĩo nĩ tondũ wa kuona twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ? Nĩ maita maigana atĩa twanaga gũtungata Ngai nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ wa mwĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana atĩa twanarathimwo nĩ Ngai tũkoima wega-inĩ wa Ngai? Nĩ maita maigana atĩa twanambarario na tũkambatĩrio mũno, tũgetĩĩa na mĩgũnda, tũgetĩĩa na ngari citũ, tũgetĩĩa na manyũmba maitũ, tũkoima wega-inĩ wa Ngai? Ngai ũyũ gũgũthunanĩra nĩegũgũthunanĩra. Ngai ũyũ gũkũnyuguta nĩegũkũnyuguta. Ngai ũyũ gũkũharagania nĩegũkũharagania, waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩtĩo wa ngari citũ wanatũma twage gũtungata Ngai. Mwĩtĩo wa nyũmba citũ wanatũma twage gũtungata Ngai. Mwĩtĩo wa mawĩra maitũ mega
managiria tutungate Ngai ariũ na arĩ a Ithe witũ. Mwĩtĩo wa ũũgĩ witũ wanagiria tutungate Ngai. Nĩngwenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra mahoya-inĩ, nĩwe kĩrĩa gĩatũmire we ũgarũrũke ume wega-inĩ wa Ngai. Nĩwe kĩrĩa gĩatũmire ũgarũrũke ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe kĩrĩa gĩatũmire ume ũtugi-inĩ wa Ngai ũkĩambĩrĩria waganu wa ũici, wa ũmaraya, wa maheni. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũgarũrũke. Mwathani arotũririkana mũno. Nĩũroneka wĩ mũndũ wĩna hinya, nĩũroneka wĩ mũndũ wĩna ũhoti, nĩũroneka wĩ mũndũ wĩhotete, no Jehova nĩgũkũnyita agũthunanĩre. Ũguo ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, nĩũkũiganĩra guoko-inĩ kwa Jehova agũthunanĩre. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, hinya ũyũ wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũratũma wĩtĩĩre Ngai wa igũrũ. Ũũgĩ ũyũ wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩtũma wage kwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki. Ũtonga ũyũ wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩgiria ũtungate Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ wĩnakĩo gĩtoimanĩte na kũrĩ Ngai witũ? Nĩkĩ gĩkĩ wĩnakĩo gĩtoimanĩte na kũrĩ ũrĩa wakũmbire? Tũkĩingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda tũgĩe na ihoya, o mũndũ agĩe na ihoya. Twĩre Ngai, Mwathani, indo iria tũhete, ũũgĩ ũrĩa tũhete, ngari iria tũhete, manyũmba marĩa tũhete, tondũ nĩmo maratũma ũthunanĩre andũ, na nĩmo maratũma ũnini andũ, tondũ andũ nĩmariganĩirwo nĩ Ngai, makambĩrĩria kwambararia indo ciao, ũtonga wao, hinya wao. Ngai tũteithie tũtikae kwambararia mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo. Ngai tũteithie tũtikae kwambararia manyũmba marĩa twĩnamo. Ngai tũteithie tũtikae kwambararia makari marĩa twĩnamo. Nĩ gũthunanĩrwo tũgũthunanĩrwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ kũhihinywo tũkũhihinywo nĩ Ngai. Nĩngwenda mũndũ o mũndũ etware mbere ya Ngai, athaithe Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ na ciugo hũthũ mũno. Ĩĩ nĩguo Mwathani, nĩ niĩ ũrĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtũma nginye rebo ya kũrĩanagĩra metha-inĩ ĩmwe na nene, no nĩ ndariganĩirwo nĩwe. Nĩ tondũ wa hinya wakwa, nĩ tondũ wa ũũgĩ wakwa ũrĩa waheire, nĩ wahingũrĩire njĩra ũũgĩ ũyũ, na ũũgĩ ũyũ ũgĩtũma thiĩ rebo igũrũ mũno. No Ngai ndekera, tondũ nĩ ndariganĩirwo nĩwe, ũguo ndĩhokete hinya waku. Mwathani, niĩ ndakũhoyaga mũgũnda. Nĩ waheire mũgũnda Mwathani, no mũgũnda ũcio maciaro makĩingĩha, biacara ĩgĩtherema, ngĩriganĩrwo nĩ wega waku Ngai. Mwathani, ndakũhoete ngari yatũmire ndĩtĩe nyume wega-inĩ waku, ĩgĩtũma njagarare watho waku. Ngai, ndakũhoete biacara ĩno yatheremire Mwathani, ngĩona tarĩ hinya wakwa, ngĩambĩrĩria gũgũconorithia. Ngai, ndũkae gũthunanĩra, tondũ Ngai nĩ egũthunanĩra andũ, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, nĩ tũriganĩirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ tũriganĩirwo nĩ hinya wa Ngai, nĩ tũriganĩirwo ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩ tũriganĩirwo. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio,
twari ihoya-inĩ tũgĩkũhoya ũtũtongorie mabũrũri-inĩ marĩa tũgũthiĩ, na twakinya kuo Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twariganĩirwo nĩwe. Twambĩrĩirie gwĩtĩĩra ona kũhoreria andũ thimũ, tondũ nĩ twoimagarire tũgĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni, tũkĩambia kũranwo na andũ. Ngai ndũkae gũtũthunanĩra, Ngai ndũkae gũtũthunanĩra, nĩ ithuĩ tũgũconorithĩtie. Tũrekere mawĩhia maya na mawaganu. Tũkĩheo rwĩmbo nĩ ngwenda ũgerere direction ĩyo. We nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ andũ, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũmoriganĩrwo nĩ maathani 10 ma Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩana tũma ũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Hinya ũcio waku wĩnaguo wanawona, wanawambararia, wanegoca nĩ tondũ waguo, wanetia nĩ tondũ wa bũrũri ũcio rĩ, wanetia nĩ tondũ wa rebu ĩyo rĩ, wanetia nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa wĩnaguo. Rekei tũmenyerere tũtikae gũthunanĩrwo nĩ Ngai. Rekei tũmenyerere tũtikae gũikio kĩara-inĩ nĩ Ngai. Tũtikae gũikio dustbin-inĩ nĩ mwene hinya ya mwaki wa tene na tene. Tũheo rwĩmbo nĩgetha mũndũ o wothe aingĩre mahoya-inĩ na mũndũ o wothe emenye na etaũkwo, wĩre Ngai ndirikana na ũhotanĩre. Kei tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Jehovah nduhotaguo, yore hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndehokera. Nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndehokera. Nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, munene waita niwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama yaita Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Munene waita niwe ndehokera. Nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie, nĩnemetwo, nĩgeretie,
ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetie mone nĩngeretie nĩnemetwo Ngai mwene ũhoti na mwene thayũ, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Niwe watũheire hinya, niwe watũheire ũũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku,
nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, Ngai wakwa, mwathani wakwa, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova, tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ, no twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagie njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ, no we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra. Tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova, tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku, twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharagania arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota.
turekere nĩ kũrigwo Jehova, ndukae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna mathani maku ikũmi Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono.
tugitire Jehova no tuhonokie waganuine na uruine wa mithemba yothe nigetha ritwa riaku riture ho. Ngai wakwa mwathani wakwa ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia rucini ruru ndeganite na wara wothe wa daimono ona ndeganite na mibango yothe ya saitani ona ndeganite na magongona mothe mararutwo tuburi-ini magongona mothe mararutwo thina nyumu ma daimono magongona mothe mararutwo kwa Freemasons magongona mothe mararutwo kwa Illuminati magongona mothe mararutwo merekeirio bara-ini citu ni tondu wa mitino ya barabara daimono igetia thakame twitigithukanitie na magongona maya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire twitigithukanitie na maroho maya mwathani twitigithukanitie na aruti magongona tuburi-ini tugetigithukania na gukararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tutire ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tutire ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ tutire ngwatanĩro na arĩa aganu twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ arĩa mangĩcemania na mangĩnyitana moko merirĩrie gũtũng'aũrania tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki we thamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku no tungata ũyũ nĩ waku Ngai wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ĩũng'aũranie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweneana harĩwe mwathani tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta ndũkae gũtũthinĩkania ndũkae gũtũharagania tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa
Jesu thaithanire ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe kĩrĩkanĩro gĩaku nĩkĩranjĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe yashayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe
ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiretu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe. Twĩ-thĩinĩ wa Isaia 22 nĩtwathoma kamũra-inĩ ga 17, tũcokere rĩngĩ na ka 18 na ka 19. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Kamũra-inĩ ka 18, ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaraganu ta ũrĩ rĩage. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku-rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ka 19. Isaia 22:19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio position-inĩ ciao nĩ tondũ wa mwĩtĩo? Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio wĩra-inĩ wao, makeherio mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa waganu? Nĩ andũ aigana marutĩtwo wĩra-inĩ wao nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maheni, nĩ tondũ wa kũhithania, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia kanitha, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia family members, ona angĩ gũtunyana? Nĩ andũ aigana mangĩkoretwo merebo igũrũ mũno no matiambatagĩra nĩ tondũ wa ũkora wa na thĩinĩ? Kwaya gũkorwo wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ nĩ kũgũthwo wagũthirwo nĩ Ngai ũtũũre ũterethaga nĩ tondũ wa waganu waku? Githĩ ndwĩyũĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio ũkarutwo biacara-inĩ yaku? Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩkĩo ũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩ tondũ wa wara wa maheni, Ngai agakũruta position-inĩ yaku? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũririkane
na ndakae gututugutania. Wimenya na witaukwo umenye uria gwithaithanirira hari Ngai na umbure mawihia na mawaganu mako. Ati ngugutugutania urutwo wira-ini waku, uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Ni andu aigana twanona me position-ini nene ona thirikari-ini, angi magakorwo me maseneta, angi magakorwo me magavana, angi magakorwo mari ma CEO, makaguthwo makarutwo position-ini ciao ni tondu wa kwaga kwinyihiria Ngai, ni tondu wa ukora, ni tondu wa uici, ni tondu wa maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo ni uhetwo wira ni thirikari ya bururi witu wa Kenya, menya ni Ngai ukuhete wira. Ndugetikire gutugutanio na maundu ma thoni. Ndugetikire gutugutanio wi kambuni-ini ni undu wa maundu ma thoni. Ndugetikire kuguthwo. Rikoragwo riri igutha inene. Mwathani arogocwo. Ni undu uyu uri kuwikite uratuma Ngai agukume rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Tondu Ngai eraga metha o yari imeho. Muti uyu mururu uragerera thiini waguo ni uriku? Ndukimenya na witaukwo, ndimenya na nditaukwo. Ati ngugutugutania urutwo wira-ini waku. Bwana asifiwe sana. Uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Kwaya gukorwo ni wakinyire handu ukiiganira, ukiona ni utugirite, ukiona ni hinya waku, menya ti hinya waku, menya ni guoko kwa Ngai, menya ni utorania wa Ngai witu. Kwaya gukorwo ni ucambithitie Ngai ni tondu wa position iyo uri thiini wayo, na aria magatuma acambio ni andu matikoherwo ori kanari. Ni ucambithitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakora message ya mutumia umwe akinjira we ni ahenirio ni mundu thiini wa kigongona-ini tondu nionekaga woro-ini, na akihenia akirwo niwe woyaga sadaka, niwe woyaga mbeca, niwe woyaga, na akahurwo nginya mbica mathabahu-ini. Eririte muno. Niki andu maratugutanio, niki andu maraguthwo ni maheni wira-ini wa Ngai. Ndamwira ndakamake. Ngai witu ni aritha. Anyandikire message thaa 9:26 itanaingira. Ni ndiri umwe wa aria mahenekete. Ndiri umwe wa aria wanahurirwo thimu, ngerwo murenda ukaigua tha. Bwana asifiwe sana. Ndamwira igua gutiri mundu tutumite na gutiri mundu tuhete wira kuri aria mathuritwo mari wabici thiini makanitha mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Niki andu maraguthwo magatugutanio ni tondu wa maheni. Ngai witu ni aritha. Mwathani arogocwo. Ati ngagutugutania urutwo wira-ini waku, uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Ni thoni cigana atia ukihenania na wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha thiini wa kamera-ini ka 18. Ti theru ni ngaguthunanira na Joshua twandikira na githungu ringi ha kamera-ini ka 18 nigetha nyite kiugo ki haha wega ndenda kunyita. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Jehova, we uconorithagia nyumba ya Ngai, Ngai ni eguguthunanira. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ndanyita ũrĩa ngwendaga kũnyita. That is verse 18. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Ti itherũ nĩ agagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo wakuĩra. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa ũici. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa maheni. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ ũgĩtĩa na indo ciaku, ũgĩtĩa na hinya waku, ũgĩtĩa na ũũgĩ waku atĩ nĩ gũcora, atĩ we wĩ mũcori. Gũtirĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya mũndũ agagũtũmĩra reference iria hũthĩrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maigaga records. Niĩ nyendete mũno kũiga record. Nginya ndamaka ndoria Ngai, tũtirĩ tũrathomithia andũ. Nyambagĩrĩria kũhera ngona tarĩ niĩ itarutanĩte. Ngona tarĩ niĩ itathomithĩtie andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kwenda kũhotithia kana kũnyararithia wĩra wa Ngai. Tiga kwenda kũhotithia andũ a Ngai mbara. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Akani wa Karĩmi. Tiga kwenda kũnyararithia Isiraeli. Nĩwe ũgũthira wĩ wiki. Nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Tũtiĩthata na tũtiĩhuna. Na kiugo kĩa Ngai gĩtirĩaga kũhunjio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ti itherũ nĩ agagũthunanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wĩmenye na wĩtaũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai, Bwana asifiwe sana. Tiga gũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku. Ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Ũndũ ũcio ũranjiguithia kĩeha mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũrutwo position-inĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ tondũ wa wagani. Ndũgetĩkĩre kũrutwo biacara-inĩ ĩyo Ngai akũhete nĩ tondũ wa ũici na ũhahami. Ndigwĩtĩkĩra kũrutwo rebo-inĩ ĩno ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ Ngai anjikarĩirie nĩ tondũ wa kũhenia andũ aya Ngai. Tondũ ndĩmwĩre ndĩraigua wega ndĩ mũrwaru, mũnjikĩrie kanyamũ. Ndĩmwĩre kwĩna project tũtarĩ. Aca, Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ maũndũ maigana atĩa twĩkĩte na inyuĩ, githĩ ti maũndũ maingĩ? Roho wa maheni ũngĩkĩrũgama atĩa kĩgongona-inĩ, githĩ ti ũru? Ngai nĩ egũtugutania andũ. Ngai nĩ egũtugutania andũ amarute wĩra-inĩ wao harĩa hatũgĩru nĩ ũndũ wa roho wa ũhinga, roho wa maheni. Nĩ ndaigua tha nyingĩ mũno nĩ tondũ wa message icio cia andũ erĩ. Ndaririkana nĩ andũ erĩ maratũmĩte irano mwatũma rĩu thaa 9. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai. Tiga kwamũkĩra ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Rĩakinyio nĩ mwene hinya, ona ingĩgeria kũhinga ndiĩhota. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo. Tiga gũconorithia ũhonokio. Tiga gũconorithia ũtungata ũrĩa tũratungata.
tiga guconorithia wira wa Ngai uri hinya tondu Ngai ndeconoka. Mwathani arogocwo. Tiga gukururia wara tondu ni wonekaga kanitha-ini, tondu ni wonekaga woro-ini, tondu ni gwetagwo muno. Tiga ni uguconorithia wira wa uria watwitire na ni ukuninwo tene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mawĩhia maya mothe Mwathani monekete maitho-inĩ maitũ tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũmaiguĩte na matũ maitũ tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩtĩtio na tũkaneana, tũrekere Ngai. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩ agakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Ngai akũnyita ũguo ndũngĩkumbatũra guoko-inĩ kwa Ngai. Akũnyita akũrũmie akĩenda gũkũnina ndwĩtigithũkia guoko-inĩ gwake. Akũnyite akũrũmie. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya na waigua gũtuĩka kwĩ hinya. Waigua gũtuĩka nĩ kũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma Ngai ndiramenyete ũhoro wa message icio menyire igana ũmũthĩ. Twarĩkia show ũmũthĩ ira ũtukũ na rĩu kĩroko ndoiga haiya. Nĩkĩo Ngai aratwaragĩrio roho wa Gehazi. Mwene kwara metha araga we arĩ imeho. Mwene ũhoti guoko gwake gwa kũnyita gwa kũrũmia ndĩhota gwĩkumbatũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera mũno. Ti itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na tiga kũhĩka ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Tiga kũninithia ciana ciaku. Tiga kũninithia mũciĩ waku. Tiga kũninithia njiarwa ciaku. Tiga kũninithia mũthuri waku. Tiga kũninithia mũtumia waku kana mwana waku wa irigithathi. Ona wa kĩhinga na tũcũcũ twaku tiga gũtũninithia. Tũguka twaku tiga gũtũninithia. Tiga kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia. Tiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũgama wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wonete magĩnyugutanio nĩ Ngai ũkona ũcio ararĩ gavana nĩ tondũ wa waganu nĩ anyugutanio nĩ Mwathani na akariganĩra na ageria kwĩyũkĩrĩria ndokagĩra. Nĩ andũ aigana mwana ona magĩtunyana mĩgũnda marĩa arĩithi marĩa atungatĩri makanyugutanio nĩ Ngai. Kabariganĩrwo. Ngai ũyũ ndanyũrũragio. Nĩ andũ aigana manakorwo na itĩ cirĩ igweta mũno, gĩtĩ kĩrĩ igweta mũno na rĩu mũthĩ matiririkanagwo. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrokĩrire ona ũkore andũ mawĩcirie makĩgwetwo nĩ your brother tondũ ũramaigua matũ-inĩ maku gĩthiri no rĩu nĩ athengirio matũ-inĩ maku ndũmũiguaga.
nĩ kũnyugutwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gũconorithia nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ wa gũconorithia kiugo kĩa Ngai. Ngai ũndeithie ndikanaconorithie nyũmba ĩno yaku, ũndeithie ona ũngĩkandathima na indo nyingĩ atĩa Mwathani, ndikanae gũconorithia kĩgongona gĩaku, ndũkanae kũnyuguta. Ngai ũhotithie, Ngai ũhotithie andũ aya, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahotithie Mwathani kwaga gũconorithia rĩtwa rĩrĩ, kwaga gũconorithia kiugo gĩkĩ, kwaga gũconorithia nyũmba yaku, kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni, kwaria maũndũ matoĩ. Aria kiugo kĩrĩa ũrĩ ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndikwenda ũconorithio nĩ Ngai, ndikwenda ũconorithie nyũmba ya Ngai. Nĩ waigua we? Ndikwenda ũrutwo position-inĩ ĩyo rĩ, ũnyugutwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũremi waku. Ndikwenda kũnyugutwo rĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũdipotwo. He mwanake ũmwe wa gwitũ wadipotirwo kuma bũrũri wa USA. No gũtuĩkaga anga nĩ kũiya ire, ndikĩũĩ nĩ kĩ ire, ndiũĩ nĩ ngari kana nĩ kĩ, akĩdipotwo. Agĩthiĩ atwĩraga ũrĩa we wa mũnyaka na ũrĩa we maũndũ make matabĩraga. Nĩ ndirikanaga ciugo icio. Agĩcoka atwĩrire ũrĩa arĩ kũigĩrĩrwo igenyo na ũrĩa aronire mũtino, tondũ nĩ thoni tũkĩnyugutwo nĩ Ngai, nĩ thoni ũkĩdipotwo kana ũkĩharũrũkio madaraka, nĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ thoni ũkĩnyugutwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũconorithia nyũmba yake. Ndũgaconorithie wĩra wa Ngai, ndũgaconorithie kiugo kĩa Ngai na mwĩrĩ ũcio waku. Ũreciria nĩ arũme aigana makwĩriragĩria, ũreciria nĩ atumia aigana makwĩriragĩria. Ndũgaconorithie wĩra wa Ngai, menya mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda mũiye nao, nĩ andũ aigana mangĩenda umagare nao mũthiũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ndũkehie Ngai waku, ndũgaconorithie kiugo kĩa Ngai waku, ndũkae kwĩhia Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ andũ aigana makũbangagĩra njama nĩgetha matigĩre nĩ wadipotwo ũhonokio-inĩ. Ũyũ tũgũtigĩra nĩ twamũrũndanĩri makiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana makwĩhĩtagĩra. Menyerera, ndũkae kũharũrũkio, ndũkae kũnyugutwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũu ũtindaga nĩ andũ aigana makorwo magĩkwĩrirĩria na nĩ moĩ wĩ mũhonoku, no mende ũdipotwo ũcokio kwa ngoma thĩinĩ. Nawe ũrũgame wega, ndũkae gũconorithia Mwathani, ndũkae gũconorithia Mwathani waku, ndũkae gũconorithia Ngai waku, ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa wagwĩtire, ndũkae gũconorithia ũhonokio ũrĩa ũhonokete na ũrĩa ũratũma ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũreciria nĩ atumia aigana mangĩkũbangĩra njama ũkorwo na thuya ũigĩrĩrwo kĩgenyo hũrũ? Gĩa na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũkĩmenyaga thĩ ĩno ndĩrakũbangĩra wega, thĩ ĩno yendaga ũkaga muoyo,
Ureci nĩ andũ igana mangĩkũigĩrĩra kĩgenyo? Ureciria nĩ andũ igana mangĩigua wĩna ũtungata makũnũhe nĩgetha ũripotwo ũharũrũkio? Rĩu nĩ kũrutwo mamlaka-inĩ. Ta rĩu ngĩiguagĩra tha tondũ Ngai nĩahete thĩinĩ wanyu rĩ, Ngai nĩahete andũ iheo cia iroto na cioneki, na nĩ ũĩ mũtirotaga tũhũ. Ũndũ ũrĩa umakagia nĩ ũcio. Nĩ nyandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ ĩno, Reverend Rachel nĩandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ yake, tũgacitukania. Ũyũ nĩ Ngai ũmwarĩirie, amuonetie ũndũ mũna mũna, na maũndũ macio moka makahinga. Ureciria nĩ andũ igana ũngĩthiĩ kũhe kĩroto makũnũhe mamenye nĩ ũkũmona na nĩ ũkũmataũkwo, tondũ ndirakũbangĩra maũndũ moru. Thĩ ndirakũbangĩra wega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta mweri ũmwe ũguo na nuthu he iroto nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩheo, na ũndũ ũcio warora ũkona haiya, na nĩguo nĩ wahinga. Na si atĩ tũtimenyaga, ũkamenya ũcio ũguo arota, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ Ngai wamwarĩria, no ũgakira. Rĩu na ithuĩ twamenya ũrĩa wana twambagĩrĩria gũkũhoera, rĩu tũheaga wĩra mũritũ wa kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiwe ndũngĩenda kĩgongona gĩkĩ kĩbĩra, nĩ tũĩ ndũngĩenda, tunajua nĩ tũĩ ndũngĩenda wĩra ũyũ ũharagane, nĩ tũĩ nĩ ũnyitagĩrĩra na nĩ ũhoyagĩra, na nĩkĩo Ngai ndangĩaga gũkũguũrĩria na Ngai ndangĩaga kũreka gũkuonia maũndũ marĩa mehitho-inĩ mahithĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio wĩra-inĩ waku, ndũgetĩkĩre kũnyararithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩna hinya mũingĩ na wĩna ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ, na we wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũtungataga Ngai. Ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, ndũkanoge nĩ gũkua mũrigo ũyũ wa wĩra ũyũ, ndũgakue ngoro. Ti niĩ ngũthurĩte, okorwo reciria nĩ niĩ ngũthurĩte, ti niĩ, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene ũhoti. Mwene gũthurana nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ti gĩthirĩ kana Wangarĩ. Asa, ti ithuĩ, nĩ Ngai. Nĩkĩo ũkoretwo wĩ hau. Na by the way, ndũkoretwo wĩ hau wĩ mũigua, we ndũrĩ mũigua, ũkoretwo wĩ hau wĩ kĩrathimo. Ũguo ndingĩenda ũtorio nĩ mbara, ndingĩenda ũdipotwo kana ũdimũtwo. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda kũigua no ũcoke na thutha atĩ ũconorithie wĩra wa Ngai. To ti niĩ ngũthurĩte, nĩ Ngai ũgũthurĩte, nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũrĩa kwĩhokeire wa kũnyitĩra wĩra wake naguo. Kĩroto kĩu ũrarota nĩ kĩama, kĩoneki kĩu ũrona nĩ kĩama, ti wĩra wa tũhũra aruta gũkoma na ũkarĩrio nĩ Ngai na ũgakinyia riboti. Korwo ndũrĩ na ngwatanĩro na kĩgongona, ndũngĩguũrĩrio ũhoro wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩatũmire Jeroboamu wa Nebati atũmĩrwo mũndũ wa Ngai
noragwo nĩ ũthamaki ũrĩa wacopotaga Jeroboamu wa Nebati, tondũ kĩgongona kĩu arĩte gĩtiagĩrĩire kwarwo nĩ mathamaki, kĩarĩ gĩa ũthĩnjĩri. Rĩu nawe tondũ gũkorwo wĩ wa rebo-inĩ ya ũthĩnjĩri, ndũgacoke na thutha. Mwathani arogocwo, na ndũkae kũũrwo nĩ hinya. Kwĩ rĩngĩ mwĩrĩ ũiguaga ndũrĩ na hinya, ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ngai witũ arotũmaga araika gũkũrangĩra. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũrageria kũhoya ũkaremwo. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ndũrĩ na breakthrough ya mahoya. Ngai witũ arogũtũmagĩra araika gũgũtungatĩra. Tondũ we nĩwe ũrũthĩrĩirio. Ũrĩ gĩtugĩ kĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo mũno. Ndũgetĩkĩre gũthunanĩrwo nĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyugutwo nĩ Ngai. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, atĩ ti-itherũ nĩ agagũthunanĩra. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani, we ndũgetĩkĩre gũconorithia nyũmba ya Mwathani. Ndũgetĩkĩre gũconorithia kiugo kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre gũconorithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke tuthome kamũrĩ-inĩ ga 20. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Tareke tuthome kamũrĩ-inĩ ga 21 nĩgetha ũnyite. Ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya, na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku, na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, na wa andũ a nyũmba ya Juda, na wa andũ a nyũmba ya Juda. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akũhumbĩte mwĩhotoro wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ akũnengerete authority, mũcibi nĩ akũnengerete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhumbĩtwo nguo ĩrĩa ndaya, nĩ ũhumbĩtwo nguo ya ũhonokio. Ndũgaconorithie nguo ĩno. Ndũkae kũreka ĩgĩe na maroro kana ĩtarũkange. Ĩno nguo ya ũhonokio ndũkae kũreka ĩtarũkange. Mĩgitĩre mũno no mĩmenyerere mũno. Ndũkae gũconorithia nguo ĩno ya ũhonokio. Tondũ andũ aingĩ nĩ mamenyerarithĩtie mũno. Andũ aingĩ nĩ mamĩconorithĩtie mũno. Rekei tũtige gũconorithia Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũtige gũconorithia mwana wa Ngai, mũrũ wa Ngai. Rekei tũtige gũconorithia gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Authority ĩrĩa ũnengeretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya ũhonokio, ndũkae kũmĩconorithia. Na ndũkagage gũtũhoera, gũtũnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Tũtikwenda kũnyugutwo ithuĩ, tũrutwo wega-inĩ wa Ngai na tũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũnyugutwo nĩ tondũ wa kuona tarĩ ũũgĩ witũ, nĩ tondũ wa kuona tarĩ kũmenya gũthomithia. Atĩ mũcokanagĩrĩria andũ twendi, katakĩrĩ gũgĩthomithia kiugo. Roho wa pride nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, nĩ tũkũnyugutwo. Rekei tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Niĩ rĩ, niĩ ndutaga taithi ĩrĩa nene mũno kĩgongona-inĩ kĩu. Katarĩ niĩ ndũmĩte nginya kamera ici, tiga. Nĩ ũkũndimũtwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũhoti na kũnjĩhokera indo. Na ndenda gũnjĩhokera indo ingĩ nyingĩ cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo.
ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Matawa manyu mũtikahorie, gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ,
mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra maithori yekuria gutari na maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya iguru ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya iguru nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Hallelujah. Ndimwiraga nĩ wega kwamba gũikara thĩ ũgathikĩrĩria nyĩmbo wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia icio 22 ngũthomera rĩngĩ kamũraini ga 17 ka 18 ka 19 nginya ga 20 na 21 tuthome tũnyitithanĩtie. Isaia 22:17 Atirĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Nĩ waigua we mũndũ ũyũ wĩ hinya. Mũraini wa 18 ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu ta ũrĩ lige. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku rĩ
kuu nikuo ugakuira na nikuo ngari ciaku iria wikenagira nacio igakorwo ire. Nĩ waigua? Kamara-inĩ ka 19 ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ waigua? Na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Mũthenya wa 21 erwo atĩ ndungata ĩno ya Ngai, ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku. Watunywo mathaga marĩ ũgũtunywo rĩ, Ngai nĩekũmanengera mũndũ ũngĩ. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na wa andũ a nyũmba ya Juda. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũmĩamũkĩrĩte ũguo ĩtariĩ na ngatho. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũmatugutania. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigũconorithia wĩra waku. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ kiugo-inĩ gĩaku tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ. Iheo iria tũhete ndũgacinengerane kũndũ kũngĩ, nĩ tũgũcirutithia wĩra. Ũtungata ũrĩa tũhete Mwathani nĩ tũgũgũteithia naguo. Nguo ĩno tũhumbĩte ya ũhonokio, Ngai wakwa Mwathani wakwa na mwĩhotoro ũyũ ndũkae gũtũtunya. Nĩ tũkũrũgama moko-inĩ wĩra-inĩ waku na moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩmegũtũnyitĩrĩra. Ndũkae gũtũruta position-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũgĩkwĩra nĩ tũkwĩhokeka. Tũtikũrũgama ũici-inĩ, tũtikũrũgama ũmaraya-inĩ, tũtikũrũgama waganu-inĩ, twĩ wĩra-inĩ wa moko maku. Nĩ tũgũkũgocithia Jehova. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Ũkiumagara no kĩhũndũka ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria ũhotani nĩgetha Ngai agũtoranĩrie. Wega na thayũ irogĩa nawe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ mahinda macio. Rũciũ tuonane kũrĩa Kawangware rũcinĩ, hwaĩ-inĩ nĩ tũgũgĩtũngana na ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. God bless you. Bye bye. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta
guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakunĩkĩtwo ũrokire orangu